Nĩ gĩkeno kĩa athaki a ndati kuma irabu-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi na nja wa Nairobi mekinyĩtie kĩharo-inĩ kĩa JKIA kwamũkĩra ũmwe wao. David Njorua ahũndũkĩte na mũciĩ arĩ mũthuri mũkeno makĩria arĩ thutha wa metungumania make kũmũciarĩra matunda ngucanio-inĩ cia thĩ cia ndati bũrũri-inĩ wa UK. Ucio nĩ ũhoro wa mwanya tondũ nonyaga thabarĩ nako nĩ harĩa tumĩte gakoretwo gekaritũ koguo gũthiĩ na kũgeria gwĩcokanĩrĩria na gwetha hinya mũiganu wa kũhũra mũndũ ta ũcio nĩ ũndũ wa mwanya mũno harĩ niĩ na nĩ njiguĩte ngenete nĩ ũndũ ũguo na mũthako ndiratigana naguo hau no nginya tũgũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria nĩguo tũrehe result njega hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na ona thengia wa gũkorwo gũtiuma abitha oro na ũmwe wa thirikari kana ministry ya mathako kũmwamũkĩra, Njorua oigĩte megũthiĩ na mbere gũtambia mũthako ũyũ kuona ũrĩ na kĩguni kĩaguo. Mĩthako ĩno ya ndati kaingĩ nĩ mũndũ wĩrũgamĩrĩra gũthiĩ gũthaka harĩa hau ũraigua KDA rĩ mũndũ nĩwe wĩrũgamagĩrĩra gũthiĩ gũthaka ndati hau, koguo tũngĩhota kuona iheo ici tũcitambũre support nyue ta Inoro na Royal Media na media platform iria ingĩ tũhote kuonania mũthako ũyũ nĩguo andũ makorwo makĩũmenya na mawende. Na kuona Njorua ahotire kumagara gũthiĩ UK nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ macambĩki na arata oro ũndũ ũmwe na nyũmba yake, rĩu akĩmerĩra gũthiĩ na mbere na ũthaki wĩkũranĩire. Museum nĩ makoretwo manyitĩrĩire mũno hĩndĩ ĩno gũkoretwo na mĩthako ya Nation East Africa Games nĩ makoragwo magĩsponsor na mathi na mbere ũguo kũnyitĩrĩra athaki ona rĩrĩa gũtirĩ kĩndũ kĩa mwanya mũno ta rĩrĩa mũthako ta ũyũ ũtaratambũrĩkĩtwo kũrĩ timu ciĩho tũĩ irabu ikoretwo ikinyitĩrĩra athaki tũmacokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Njorua aingĩrire rekondi-inĩ ta mũkenya wa mbere kwaya kũhotana raundi ĩmwe mbĩtĩka-inĩ cia thĩ cia ndati cia PDC akĩiga thĩ Mũbelgium Mike Decker. Igongona rĩa gũkũngũĩra ũhotani ũyũ rĩgĩtabanio wikendi ĩno. Ndati orota mĩthako ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũbatiĩ kũhĩmbĩrio na kũheo ũnyitĩrĩri nĩ thirikari oro ũndũ ũmwe na ministry ya mathako. Everybody saw what he managed to achieve and in the back rooms we also managed to achieve some very good stuff. So traditionally we've only ever had one spot for the PDC World Championships to be shared across all Africa, but because of what happened PDC have allowed us a second spot. Which pretty much guarantees a Kenyan there every year. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inoro TV, njĩtagwo Mũgũre wa Karuirũ.